Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrekereria ndũmĩrĩri yake mbere ya gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge cierĩ, atongoria mwena wa mung'ethaniro bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie gũteanĩria ndũmĩrĩri ĩno ta gũkorwo ĩtarĩ na ũritũ wothe kũrĩ mĩtũrĩre ya Kenya, makĩria kuona ndĩna mũrĩga kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa makoretwo magomeire bũrũri. Short as it may have been, it failed to address pertinent issues regarding the state of our economy and the national standard of living. Fellow Kenyans, the season for political campaigns has ended and the honeymoon is well and truly over. It is now time to act decisively in our various capacities to the benefit of our great people and our great nation. Kuhitukia ndũmĩrĩri ĩrĩa thomirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Azimio la Umoja wa Kenya ĩthiĩte na mbere kũmenereria amwe a atongoria arĩa Ruto amũrĩte ndundu-inĩ yake ya aminista, makiuga matirĩ na wĩigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho ũndũ ũrĩa merĩte ambunge ao gũkaregana nao hĩndĩ ya ũthũrĩmi. To go into the committees, compromise them with money here and money here, and actually approve people with criminal cases. If I was William Ruto, I would withdraw some of this immediately to avoid national shame and even international shame. This was not procedurally done on the basis of competencies and personal integrity. We shall direct our MPs to withhold approval of those who do not meet the Chapter 6 threshold of our Constitution. Azimio ningĩ nĩ yũkĩrĩire President William Ruto nĩ kwaga kũhingia kĩhĩri gĩa ciĩranĩro ciake hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku, makiuga kuma gũcagũra namba nene ya atumia ndundu-inĩ yake ya minista, kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre hamwe na mangĩ gũkũ makĩenda President kwambĩrĩria gũtigana na ciĩranĩro na kwambĩrĩria kũhingĩria Kenya. The first campaign promise by the Ruto administration was to the lowering of the cost of living. From day one, all costs associated with basic living have gone up. The price of unga and the cost of electricity are beyond the ordinary mwananchi's reach. These are matters we feel should take preeminence in these early days. Just like there was the rush to subsidize fertilizer on the 19th of September 2022. Igũrũ rĩa maya, Kalonzo nĩ ahinyĩrĩirie atĩ Azimio ndĩkũhurũka nginya ĩtigĩrĩre nĩ makinyanĩria mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, ũndũ ũmwe na rũhonge-inĩ rwa magoti nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku matinecokera. The deficiencies that exist within the judicial and electoral systems needs to be immediately addressed. We must reform, and I cannot overemphasize the word must. In the light of what we now know, we must reform the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, to be able to, perchance, going forward, guarantee our children free, fair, and credible elections. Kalonzo uma hamwe na ambunge arĩa mathurĩtwo na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya, kũrĩa mahinyĩrĩirie wĩrutĩri wao harĩ kũnyabara na kũmũrĩka mũrutĩre wĩra wa thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahingĩria Kenya ciĩranĩro ciayo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.